Anjĩra atĩrĩrĩ, you are stand by na no agerio nginya nĩ Grace Kĩarie. Ndageithĩka ngeithi icio ciothe. Na Ciro wa Mĩharatĩ ndarĩ na ũru, nĩ mũkenu. Ah, he handũ tũrateithanĩria. Thengiũ mũno, Ciro wa Mĩharatĩ, na ndũkanage kũnjĩra ũndũ. Ũkwenda twanjie na ngathĩti ĩrĩkũ, Mr Kamau? Ah, ũngĩnjĩta Kamau nĩ rĩega, weheretie Mr. Okay, haya, Mr Kamau, ngũcoka gwĩta Kamau. Ona good. Okay, Kamau tu nĩ rĩiganu. Mr rĩ, ĩka twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ ĩratwĩra ũhoro wa making of a titanic battle. Yes, makuga atĩ ndagĩrĩire gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno. Ũngĩthiĩ page 4, ya kũrũĩra gavana wa Nairobi, tondũ Nairobi rĩ, Nairobi nĩ the richest county in Kenya. Yaragĩria, tũraria ũhoro wa mabilioni ma mbeca. Na ona arĩkia kũhĩtũkio nĩ IEBC, deputy president nĩ arerire andũ a Nairobi atĩrĩrĩ, arĩa maracindana nake, atĩ the courts have said Sakaja has a degree and shall contest for governor in Nairobi. Atĩ ũyũ nĩ deputy, nĩ mĩario ya deputy, atĩ Sakaja rĩu ena degree, nĩguo igoti rĩraugire. Na I know and I want to tell, I now want to tell the deep state, deep state da waje tũti twamenya nĩ kĩĩ, and the system who had planned ill against my brother Sakaja, na rĩu aramera mtajua hamujui. Ũguo nĩguo arerire. Koguo nĩkĩo igua nĩ gũgũkorwo na kĩndũ kĩretwo bruising battle, game on. Na andũ arĩa angĩ marambire gwĩtĩkĩrio mũthenya wa ira kũhĩtũka kũrũgama kana gũkorwo ndebe-inĩ nĩ IEBC nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wavinya Ndeti na mũndũ ũgwĩtwo Malombe Julius. Malombe Julius arenda gĩtĩ gĩa Kitui, arĩ gavana wakuo wa rita rĩa mbere. Agĩcoka agĩcindwo nĩ Charity Ngilu. Rĩu thaa ici nĩ arenda gũcoka kuo. Mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti ahotirwo nĩ Alfred Mutua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu rita rĩrĩ nĩwe arenda gĩturwa kĩrĩkũ? Gĩturwa kĩa gavana wa Machakos. Machakos, yes. Mũndũ ũrekorire thiota-inĩ na ekũmenya kĩrĩa ĩhĩ ũtarĩ ũramenya fate yake kana ũtarĩ ũramenya thiota yake ĩhana atĩa nĩ Mike Sonko, tondũ itua rĩake rĩgũtuo ũmũthĩ. Tondũ Sonko arenda atĩa? Sonko arenda kũrũgama gavana kũrĩa Mombasa, na ũmũthĩ nĩguo ekũmenya harĩa aikarĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa rĩ, ũyũ arĩ MCA wa kũrĩa kwĩtagwo Ngewa. Ngewa ĩ Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu arendaga kana arenda gĩturwa gĩa Senate na tigiti wa UDA. Arerirwo nĩ IEBC atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũkũhĩtũkia tondũ nĩ wahagũrirwo hĩndĩ ĩrĩa warĩ CEC thirikari-inĩ ya Waititũ kũrĩa Kiambu. Rĩu nĩ athiĩte igoti-inĩ inene rĩa igoti inene gũtetia itua rĩrĩkũ? Itua rĩu. Na tareke twambe tũmenye, Kamau, ti andũ aingĩ meciragia ũguo twĩciragia, ti andũ aingĩ me degree gũkũ Kenya. Ti andũ twĩciragia. Bũrũri ũyũ ithuothe twatarwo nginya na ciana citũ rĩ, tũkoragwo kĩndũ andũ mirioni 50. Na harĩ andũ acio othe rĩ, andũ arĩa mathomete gĩthomo kĩa university na makagĩa digiri nĩ andũ 1,252,716. 1.2 million no akenya arĩa makorwo na degree bũrũri-inĩ wothe wa Kenya. Ũngĩũka gũkũ Nairobi, andũ arĩa mena digiri Nairobi, Nairobi ĩna andũ ta 4 million ũguo, nĩ andũ 334,485 nĩo mena digiri. Arũme nĩ waingĩ, tondũ arũme arĩa mena digiri maikaraga Nairobi nĩ 186,181. Atumia makuhĩrĩirie 150,000. Ũngĩthiĩ kaunti ya Kiambu, kũrĩa gwitũ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ marĩ na digiri, tondũ andũ othe a Kiambu nĩkorwo na kĩndũ andũ ta 3 million rĩ, kwĩna andũ 138,861 arĩa mena digiri na nĩ a Kiambu. Ũngĩthiĩ Tana River county, nĩyo county ĩrĩa ĩna andũ anini mũno marĩ na gĩthomo kĩa university, tondũ kũrĩ na andũ 1,432. Niĩ harĩa hamakia nĩ Lamu. Lamu ya kũmakia nĩkĩ? Tondũ kwĩna andũ aingĩ mena digiri 1,600, no atumia tu peke yake nĩ andũ 23. University iria Atumia 23 tu no mena digiri kaunti ya Lamu, kaunti ng'ima. 23 only. Haya. Ũngĩthiĩ university cia mũingĩ Kenya cikoragwo ciĩ 32. Public universities in Kenya nĩ 32, nacio 18 nĩ cia andũ kĩũmbe. Tũgĩcoka harĩ rũgano rwa Sakaja rĩ, IEBC ĩraugire ndĩrĩ na ũhoti wa gũthuthuria na kũmenya ũma wa certificate ici Sakaja enacio cia degree. Rĩu nĩ ũndũ ũcio wĩra ũcio no ũrutirwo nĩ andũ angĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Sakaja no ndarĩ arĩ o ũndũ atigĩtie, tondũ nĩ etĩtwo nĩ commission ya gĩthomo kĩa university, nĩyo CUE, na kũrĩa gwa CID, athiĩ akaheane ndeto cikuonania ũma wa atĩ nĩ athire university ĩretwo team ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Na nĩ ũkuona atĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ erĩte mũnene wa borithi eke ũthuthuria baranginyo na atware riboti kũrĩ we gwĩkinya mweri 1 mweri wa 7 ya mathomo ma university ma Sakaja. Koguo ndarĩ arahererwo biũ nĩ mathĩna, no araumwo thutha nĩ mau. No he andũ ndona ndarigwo harathiĩ atĩa kahangĩtũma kũnyitane kidogo, eh? The burden kana mũrigo wa kũmenya kana Sakaja ena degree rĩ, ndũrĩ moko-inĩ ma Sakaja. Aca. Wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũrathiĩte gũtetia. Ta rĩu kama ũngĩnjĩra niĩ ndirĩ na degree rĩ, We nĩwe. Ta reke thome wega nĩgetha ũtarĩrie. The burden on whether Sakaja is unqualified lies with the complainants who allege that he's unfit to vie for governorship of Nairobi. Ũguo nĩguo IEBC ĩraigire. IEBC ĩraigire atĩrĩrĩ, we ũraiga Sakaja ndarĩ na degree rĩ, twara ĩrĩa ũkotuonia. Twara ĩrĩa either genuine kana ĩrĩa fake. Ũkotuonia atĩrĩrĩ, agĩte degree atĩa? Na nĩkĩ ona wamenya atĩ ti yake ti genuine? Nĩ tũthi page 5, tondũ kanitha wa Katholiki nĩ ũrandara na ngaigua bishop wa kanitha wa Katholiki maratwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ ta Kenya twĩmenyerere andũ marĩ na weird manifestos, na mũno mũno aya marauga tũgucie bangi na tũrĩme nyoka. Mũcoke mwĩmenyerere gũgathura atongoria immoral and corrupt. Haya, no ndĩrathikĩrĩria mĩario ĩno ya Archbishop Muheria, akaiga atĩrĩrĩ, "We are not looking forward to electing saints or angels." Gũtirĩ kũndũ tũgakorwo atĩ na araika, gũtirĩ Kenya gũtirĩ na araika. Tũtireterera atĩ mũka atĩ nĩ araika mararũgama. A leader must therefore be humble. Naigua mũtongoria no nginya akorwo e wa kwĩnyihia and in exercising his office kana kũruta wĩra ũrĩa ahetwo. Refuse, rĩu nĩ ithuĩ tũrerwo rĩu, regai gũthura mũndũ ũgũ propagate cancer ya ungumania, or rather vote for a leader who will vouch for reconciliation with nature and our creator. Na mũkorwo na mũndũ ũrenda gũcokanĩrĩria andũ na Ngai. Mũndũ wothe ũroneka akĩenda gũcokanĩrĩria akenya na ũngai, no nĩ wega na mũmũthure. Mũno mũno mũrerwo nĩ kanitha wa Catholic mwĩmenyerere aici, tondũ nĩ megũka kũmũhoya kura, andũ a ungumani, ahahami, atunyani, andũ arĩa me moko maraihu. Mwĩmenyerere aici acio gũkamahe kura. No nĩguo kiugo Mũtikanathure he kiugo mĩkora. magweta gĩa bata mũno: we are not looking to people who are angels. Tũtirĩ na angels na saints, tũtirĩ na atheru na atĩ andũ No araika. twĩmenyerere mĩici, twĩmenyerere aici tondũ mekuo mararũgama, andũ maiyaga indo cia mũingĩ. Tũthiĩ page 10, na nĩ kũrarĩ na haro, kũrarĩ na gũikanĩrio mahiga mũcemanio wa Ruto ũrĩa ũrarĩ kũrĩa gwĩgwĩtwo Jakaranda. Kũrathire atĩa? Ngathĩti ĩrarĩra, ngathĩti ĩratarĩria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Ruto aratuire wa kũingĩra kũrĩa Jakaranda rĩ, aranjirie gũikĩrio mahiga mũcabara wake, na kũratuĩka andũ arĩa maramũikĩirie mahiga rĩ, nĩ ma ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa ODM mwena ũcio ũgwĩtwo Babu Owino, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩwe ũraigĩte atĩrĩrĩ, arainsistĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ kana araugaga we mwenyewe atĩ nĩ ambukĩte kĩharo kĩu mweri 15 June, ira kũrarĩ mweri 19. Rĩu rĩ, kũratuĩka but he was forced to call it off. Arĩrĩu atige gũthiĩ mũcemanio kũu nĩgetha kũheo kanya, nĩgetha gũtikagĩe na ngũĩ. Tondũ gũtingĩkĩka mĩcemanio ĩrĩ ihinda-inĩ rĩmwe ya ikundi tofauti cia gĩciaca kũndũ kũmwe. Kĩharo gĩkĩ tondũ nĩ gĩa kanjũ rĩ, Kĩrabu kĩharo gĩkĩ nĩ gĩa kanjũ, kĩrĩhagwo 30,000. Mũngĩrĩha rĩ, ithuĩ ndũkĩagĩrĩire kwĩrwo atĩrĩrĩ, we warĩha. Niĩ no njage kũ blame andũ aya ateti, tũ blame thirikari ya kaunti ya Ndwagĩrĩirwo Nairobi. kuoya maita Ĩni, merĩ. tondũ angĩkorwo Kamau nĩoka na arĩha rĩ, Nĩwe wagĩrĩirwo gwĩka mũcemanio. Ũretĩkĩria mbeca cia mũndũ ũngĩ nĩkĩ? Yeah. Kamau arĩkia mũcemanio wake rĩ, rũciũ rĩ, rĩu mũke ũcio ũcio ũngĩ. Correct. Yeah, Koguo tondũ nĩkĩo mũcemanio ndĩngĩkwo ĩrĩ kĩharo kĩmwe at the same time. Tiga ũguo kwanja andũ mena ũmenye kwĩna hena ũcindani mũnene mũno gatagatĩ ka UDA na ODM. UDA na ODM kana tuge Hustler na kiria na Azimio, hena ucindani munene muno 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 muno, na mundu othe aragucia mwena wake. Riu gutiri hindi andu acio eri magikorwo kigomano kimwe, kiharo kimwe, na niguo nginya ni Nairobi mwena uriku. Ruto ni araikirio mahiga, irabindirwo acoke ngari thiini. Ye andu arambire kudak, gwitagwo kudak, kwigita. Gucoka no ararugamite ngari iguru akiaria, aramba guharuruka na kuu thiini tondu wa mahiga maraikagio mamwerekeire. Na kuratuika uyu urona mbica yake haha urairwa thakame ni uria urarugama na giti giki kia Embakasi East na kiama kia UDA. Arahurwo ni araguthirwo na ihiga, na ihiga rimwe riramukora. Kanitha wa Akorino muthenya wa ira ni maheo ni matugwo ni President Uhuru Kenyatta, page 11. Tondu ni tuona haha ni manengerwo title deed ya mugunda wao uri kuria Naivasha kuria megwaka headquarters ciao. Niguo ni maraheirwo iheo cia makiria ma ciringi milioni 100 wikirite title deed ho na ciringi cash milioni 11 niguo ngathĩti ĩroiga. Kanitha wa Akorino ũrakũngũagĩra mĩaka 101 kuma hĩndĩ ĩrĩa mokire Kenya kana manjĩrĩirie, na nĩ kanitha ũrĩ na andũ aingĩ tondũ kwĩna makĩria ma andũ milioni 1,500,000 arĩa makoragwo marĩ Akorino. Akorino nĩ marũgamĩte na Uhuru mĩaka ĩyo yothe akoretwo president, nĩ arakimacokeria ngatho nĩ kũrũgama nake, kũmũhoera na gũthiĩ rũgendo rũrũ hamwe, na araugire no megũthiĩ na mbere, ti atĩ tondũ nĩ kũrĩkia gũtuĩka president atĩ nĩ ekũmatiganĩria, no egũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Akorino. Aingĩ nĩ maraheirwo mawĩra. Kũratuĩka Akorino gũkũ Kenya makorwo marĩ milioni 1,500,000. It's a 1.5 million member church. Na irakũngũagĩra mĩaka 101. Nĩ wanjĩra he maraheirwo mawĩra? Akorino Secretary General etagwo Reverend Abraham Macharia, tũmĩtaga Prince, ũcio nĩ araheirwo wĩra wa gũkorwo board member kũrĩa gwa Postal Corporation of Kenya. He mũthuri ndĩ ndareha wĩtagwo David Kĩarie Mbũrũ, rĩu aratuĩkire chairperson wa Kenya Tea Development Agency. Samuel Mwangi nake araheo wĩra wa gũkorwo arĩ chairperson of the National Water Harvesting and Storage Authority. Nake Eunice Njeri rĩ arerwo thiĩ kũrĩa a Njoroge na Kamau mathomeire wĩra ũyũ wao ũtũrorere kuo, wĩtagwo Kenya Institute of Mass Communication. Nĩ kũrakĩrĩ na ageni marakinyĩte kuo, na nĩ twakĩona Martha Karua na Raila Odinga mararĩ kuo, governor wa kũrĩa Kitui Charity Ngilu, governor wa Kisii James Ongwae, mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth, Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni, na Simba Arati mũmbunge wa gũkũ tũrĩ, nĩ amwe arĩa marakĩrĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa Akorino. Na Raila nĩ araugire atĩrĩrĩ, kwa andũ maugaga ndangĩambata kĩrĩma, na nĩ akĩambatĩte rĩu. Okire na itinga kirima ni ambatite, niwe ũraugire ũguo, niĩ nĩ gũtaũra ndĩrataũra, hatirĩ handũ hĩtĩtie. Aca, yeah, thank you nĩ kuga ũguo tondũ nĩ kũrĩ maugaga ndĩrahĩtia ngĩtaũra ngathĩti ũrĩa yandĩkĩtwo. Araugire nĩ ambatĩte kĩrĩma na itinga. Ũngĩthiĩ page 12 rĩ, wakora kĩ? Akenya nĩ maranegena nĩkĩ na he ũndũ marenda. Akenya maraiga mũndũ agatuagĩrwo kũnyongwo kamaitagwo, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũrĩ waigua mũndũ ũitĩtwo Kenya ndũngĩmenya mũndũ atuĩrwo kũnyongwo matitagwo. President Kibaki aregire ũhoro ũcio, nĩ aregire. Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ maigoti rĩa Supreme rĩaigire atĩ mandatory death sentence was unconstitutional. Rĩu Akenya nĩ morĩtio makaiga tũtikwenda ona mũndũ atuagĩrwo kũnyongwo, ona oraganĩte, ona ekĩte atĩa, ona ekĩte atĩa kana atĩa, mũndũ ndakanaitwo. Rĩu ndakanyongwo, ndũkoragwo. Ĩni ĩtigũitwo. Ĩni. Yeah. Nĩ ngwenda tũrore cartoon warĩkia. Cartoon. Ta nĩ tũthiĩ rĩrĩ. Let me tũthiĩ back page ya ngathĩti ĩno. Na back page ĩratwĩra cukuru ciothe gwĩkinya mwaka wa 2025. Ĩyo nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka 3. Cukuru ciothe ikorwo na internet Kenya. Tondũ gĩthomo gĩkĩ ũrona kĩretwo CBC nĩ kĩrabatara maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu ira handũ ndĩrarĩ ndikuga tũrarĩ nao, ĩrabindirwo tũinũke tene nĩgetha aga print homework kana assignment. Rĩu ona tũronire nĩ printer tũgũkĩgũra tũige nyũmba. Aya, ndĩrakwĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ mũrigo kwĩ mũciari kana gũkĩra kwĩ mwarimũ, kwĩ mũrutwo. No nĩ ũguni mũnene kwĩ mwana. Ciana igũkorwo ci mbere mũno Njoroge, reke ngwĩre. Tetere wone arĩa makagraduate ya mbere ya gĩthomo gĩkĩ rĩ, makorwo mahana kanyũi. Twakorwo ciana njũgĩ mũno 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 mũno. Graduate a mbere Ngai atũige muoyo a gĩthomo gĩkĩ magakorwo me ciana njũgĩ mũno. Rĩu rĩ, tũrakĩrwo cukuru ciothe gwĩkinya 2025 nginya kũrĩa kwa Brendan, kũrĩa gwĩtagwo Bũrĩ, Kangeta, kũrĩa thĩinĩ mũno nĩ gũkorwo na internet. Na internet ĩtarĩ na goro, nĩgetha mwana ũcio wĩ harĩa ahote kuona kĩrĩa mwana wĩ Nairobi onaga, ahote gũthoma kĩrĩa mwana wĩ Nairobi athomaga. Tondũ nĩ indo ta ici cioka, rĩrĩa ciokire rĩ, citiambire gũthiĩ kũrĩ andũ othe, ciambire gũthiĩ kũrĩ andũ anini. Ndikana nĩ computer nĩ hĩndĩ niĩ ndamĩhutĩria gũkũ Royal Media. Computer niĩ ndamĩonera gũkũ, no nĩ kũrĩ andũ macionete mbere. We woneire computer kũ? Kanitha-inĩ gwitũ. Tũgĩthomithio mũtaratara wĩho warĩ kuo wokĩte wa gũthomithia arutwo a youth kanitha-inĩ. Ĩĩ, ndathomeire computer kanitha-inĩ gwitũ Catholic kino. Na ndioĩ gũtaipu, ndonagio gũtaipu nĩ wawerũ wa mbũrũ mũtigaire, no njĩra wekaga ũguo kehe. Rĩu nĩ cigoka na nĩ ũkorwo ũrĩ ũndũ mwega. Nĩguo. Ngwĩciria ngũtone katuni. Tũragĩthiĩ kĩrĩa, tũrakĩ export thamaki Congo. Ithuĩ na Uganda rĩ, thamaki citũ cia Kenya na cia Uganda rĩ, tũrĩciendagia Congo. Ndũrona hau? Nĩ ndona, nĩ kũigua na tũraigua nĩ Congo nĩ yagĩũkire ngwatanĩro-inĩ ya Afrika ya irathĩro. Na twagĩrĩirwo tũ take advantage ya bũrũri ũcio. Congo nĩ bũrũri mũtongu mũno. Congo nĩ kwega. Tiga rĩu no menye rĩu tiga nĩ kwĩ haro mũno. Rĩu haro ĩno ya wenyewe kwa wenyewe rĩ, na imaramari ingĩ ikoragwo na kũu mĩtitũ ciehithaga rĩ, atĩ nginya nĩ cionaga ngari ĩgũthiĩte gũtwara msaada cikamĩtunya irio rĩ. Nĩ kũndũ kwega, nĩ bũrũri mwega. Mwega na mũtongu. Congo ĩko ĩhana gĩthũngũri. Na nĩ mũnene. Bũrũri wa Congo na ndeci nĩ mũnene gũkĩra Afrika wongerete Tanzania na Kenya na Uganda. Ngwĩciria Congo nĩ nene. Tũhũthĩre mweke ũyũ tũhetwo wa kũnyitana kwa mabũrũri maya. Ta ithuĩ Agĩkũyũ tondũ tũrĩ andũ ecarĩria rĩ, tũrĩ andũ moĩ kumagara rĩ, tuitĩke bũrũri ũyũ, twethe indo kũu, nĩ bũrũri mũtongu mũno. Tũmenye ũrĩa tũkũhũthĩra ũiguano ũyũ ũragĩire, tũmathe indo. Ĩni, haya tũthiĩ katuni. Katuni ĩratuonia pages 16 kana 18. Sorry, kahũa gaka karanji. Nĩ page 18. Page 14. Oh, page 14. 14 ho katuni ĩrĩ. Yes. Katuni ĩno ĩratuonia harĩa thogora wa mũtu ũrĩ na harĩa Akenya marĩ. Akenya me gũkũ thĩ ona matihotete kumĩra haha rũgongo nĩgetha nginya wone gataraca na gataraca gaka gatige kwambatia harĩa thogora wa mũtu ũrĩ. Mũtu wĩna goro mũno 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 Kamau. Mũtu ndũragũrĩka, thogora wa mũtu wĩna goro mũno. Niĩ ndiramenya ũrĩa gũgwĩkwo, but something ought to be done nĩgetha tũhote gataraca gaka gahote gũkinya nginya harĩa rũgongo harĩa mũtu ũrĩ ũrĩ. Thogora wa mũtu wĩ igũrũ gũkĩra ũhoti wa mwananchi wa kawaida. Ndĩũragia atĩrĩrĩ, no kwĩyũria, no nginya tũrĩe ngima. Nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo? No nginya tũrĩe ngima. What is the alternative? Tiguo ndĩrakĩũria. Akĩrĩ kĩo staple food. Ta rĩu bũrũri-inĩ ũrĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩ staple food. Staple food nĩ kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ andũ arĩa aingĩ. Mũtu wa ngima wĩna goro Kamau, nĩ bamĩrĩ nyingĩ mũno cingĩrarĩra. Tondũ angĩkorwo mũtu ũraima ciringi 200 na kĩbarũa kwa mũndũ araheo 300, nona ũrĩa haritũhaga, nona harĩa hanyitanĩra, gĩbarũa andũ arĩa maheagwo cibarũa kwa mũndũ mũciĩ rĩ, nĩ ciringi 300 na mũtu nĩ 200. Nona ona gũtikĩrĩtwo kana gũtinyuĩtwo. Solution nĩ kĩ? Nĩkĩo hau harerwo gataraca kau tũgũkinyia atĩa harĩa rũgongo. Tondũ nĩ nyendaga gwetha rĩrĩ kĩhonia hakwa. Wa mbere, identifying a problem is the starting point to solving a problem. Solution icio kaga wamba kũmenya kwĩna thĩna. Solution ndĩngĩũka ũtambĩte ku identify problem. Problem nĩ atĩ mũtu wĩna goro. Rĩu ĩyo nĩ problem. Now let's come with solutions. Akenya orona magĩtwĩrorera rĩ, no matwe solution. Ũgĩte goro nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa magoti. Mĩtu ĩkĩongagĩrĩrwo magoti na kĩ na kĩ na kĩ. Yes. Yeah. Na rĩrĩ, mabũrũri marĩa mangĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo, nĩ makoragwo na reserve njega ya mbembe. Ĩĩ, mũkamenya atĩ mbembe nĩ ikaga kahinda kana kũringana na ũrĩa drought yoka rĩ, twanjie gwĩciria kũrĩa mbembe ikuma. Tondũ no kũrĩrĩo. Kamau ndũngĩanjia gũikara hau wetereire atĩ njugaga bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ thirikari. Ĩni, ndũngĩikara hau wetereire atĩ rũciũ nĩ gũkagĩra na ndũrĩ ũndũ ũreka. Matua ma ũmũthĩ nĩ magakorwo na consequences. Reke twambe tũkire tũgĩcokera tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there.